Oria namba ya andu irathie na mbere kuongerereka noguo giko kuma miciini yao kiraingiha ciara-ini. Giki ithuĩ turona na tugeta giko ni utonga munene kuri andu aria marokaga ciara-ini. Guku ni kuo wabici yao. Thutha wa andu kuhuthira indo miciini yao undu mwe na makambuni matiganite na igatuika takataka, kuri angi nao moyagirira na kuitua uboco wao wa o muthenya. Umuthi tucerete guku kiara-ini gia Kang'oki Thika tukienda kuona uria magana ma andu matuaga takataka no uboco wao. Ringiriro-ini ria kiara giki turacemania na ngari yumbitwo macuba ma plastic maria marogotetwo kuma kiara-ini giki. Murigo uyu uroretio kiganda-ini kimwe mwena wa Nairobi kuria cuba ici guthondekwo na ndawa na mwaki na ituike indo ingi. No mbere ya makuite macuba maya mbeca ni icenjanagia moko gatagati ka aria marathie na macuba na aruti a wira aria mamarogota na kumacokaniriria. Makinya manini tu thiini wa kiara giki tugakora guku tugugwita kiara wabici. Andu aria marokaga guku gucaria mbeca maroragia hinya wao wothe wira-ini uyu uria marehete guku. Kazi yangu ni kuokota machupa nikiwangonga, alafu nikingonga kwetu tunapimiwa, tunapewa pesa. O mundu na wira wake. Kuri akurogota macuba ma plastic, angi makarogota maratathi na angi njuiri. Indo iria iko na demand nene muno ni cotton na maratathi na kindu gitagwo cuba cia plastic. Kwa andu maritheirie ngurwe guku nyingi muno, ugakora mundu ena ngurwe ta 50 tondu ni marahota irio ni hotaga guka. Ici ciothe ikinyete kiara-ini giki ni tondu ni irikitie wira wacio micii-ini ya andu. Ciakinya guku citagirwo mata. Cuba cia ngirathi iria cionganio ciambaga kuhurahurwo na kumumuthurwo mbere ya ciekiritwo makunia-ini na kwendio kuringana na uritu wacio. Macuba ma ithuĩ tukiuririria ri twiragwo ati ringi nimo mathia maka recycle ringi hi maka make cuba ingi. Turarumanirira na Catherine Kagwira uria warikia kurogotera ngurwe ciake irio. Areithagia ngurwe icio mucii-ini wake ta kilomita 1 kuma kiara-ini giki. Urimi wake wa ngurwe utheremete tondu ndaguraga irio, undu uria umuhonokagiria ciringi o muthenya. Bata ni atigirire irio iria rogota ni acithura na ubaciriri. Ringi ni ndogota na maraka tondu ri andu ingi riu ndoka nacio ni ikorwa ringi na macuba kana matuthibiki uguo na nona icio ringi ngurwe ngiria no ithie iurage ngurwe. Riu ndoka ngacita handu, ndacita handu ngacagura those sharp object ngamba kieheria. Ona gukiri uguo aria marutaga wira uyu ni mang'ethagirwo ni ugwati wa ugima wao wa mwiri. Ni makoragwo na risk ya gukorwo na mirimu ya mahuri na ningi mirimu ya ngothi. Basically mena risk ya mirimu kuma mutwe nginya thi, ya nda kuharwo, diarrheal diseases, ya ngothi, ya thakame gwithesha tondu matire na protective indo no metheshe magie tetanus. Tingi ao mahotaga kuigurira indo cia wira no ni mageragia kwimenyerera o haria mangihota o magitaukagwo wega ni ugwati uria umakuriire maitho. Na we risk tondu nuona nginya maitho ndire kindu njikirite to riu ona aingirwo nikio riu turageria kurora gitingionekana ni glass. Motoyo wakwa ndiga hatikaine nituminde hena cuba irathesa hena cindano hena ki tugithagirwo ri Ngai tondu nginya guku turiaga kila kitu. No kuri amwe ao ni mageragia kuiga ugitiri wa miri yao mbere. Murugamiriri wa kambuni imwe ya kurogota giko kuma micii-ini ya andu ni ekirite wira ati ongani a giko ni makoragwo mangetheirwo ni moritu. Miigire ya giko giki kuma kuria tugikuaga kimwe niko kiigitwo uru muno na kwa akorwo hari ugwati tondu giko giki gitukanitio ni gukora nginya kwi ndawa cikitio kuo iria ringi andu mahuthirie ni matigirie ci nuthu na ndio na mundu araikia ngari-ini ri giko giki no kimugwire na giki na giko kingi ndramya niki gikuo ringi kwina maacidi. Ataramu a mirimu ya mahuri magititirithia bata wa aria marutaga wira giko-ini ta giki o muthenya kwigitira niguo gwithema mirimu. Utaro ungi ni ati aria marutaga wira uyu matibatie kuruta miaka miingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.